Athaki aya maumĩte matũũra-inĩ matiganĩte taũni-inĩ ya Nanyuki makĩgeria kũhũthĩra taranda yao ya gũthaka mũbira wa magũrũ na kũgeria gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ arata ao. Angĩkorwo mũndũ ena talent yake ta niĩ handũ athiĩ kũrĩa ngahũra mĩcene na airĩtu arĩa angĩ, thiĩ ngarũre na anake, ngoka kĩharo mathaa mau merĩ matatũ marandeithia maica-inĩ makwa. Coach wa timu ĩno o hamwe na athaki aya nĩ morĩtie atongoria a kaunti ya Laikipia kũmateithĩrĩria harĩ ũthondeki wa kĩwanja kĩao kĩrĩa gĩthũkaga makĩria rĩrĩa kurĩte. Tũrenda kwĩra mũnene wa kaunti itũ, Mheshimiwa Governor, aririkane ithuĩ anake ethĩ, tũrenda stadium itũ nĩ njũru mũno, ta thaa ici kurĩte tũtiĩkagĩra zoezi harĩa stadium tondũ kwĩ matoro, maĩ nĩ maurire, kĩaihũra ĩkabidi tũke haha, kawanja nĩ kanini tũtiraiganĩra tũrĩ aingĩ mũno. Oho athaki aya nĩ morĩtie andũ ethĩ matũũra-inĩ maya gwĩthema na ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ na gwetha maũndũ mangĩ mangĩka makiuga no marabatara athaki angĩ mangĩteithanĩrĩria nao rigi-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.